Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ taranda kana kĩheo gĩake kĩrĩa ahetwo nĩ Ngai. Kuongerereka kwa ũhũthĩri wa nenda cia mũingĩ matukũ-inĩ maya nĩ gũcangĩire na njĩra nene andũ arĩa marĩ na iheo gwĩkũria na kwĩrũgamĩrĩra. Taranda nĩ kĩndũ kĩa bata mũno na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ taranda yake. Andũ anini mabatiĩ kũmenya taranda ciao tondũ taranda thikũ ici no ũmĩtũmĩre. Rĩu andũ arĩa marĩ rwĩmbo-inĩ, andũ nĩ aingĩ marenda kũ-entertainwo, twĩna channels, YouTube channels kũrĩa andũ marathũkũma mbeca. No na kũrĩ ũguo, rĩrĩa mũndũ amenya kĩheo gĩake nĩ abatiĩ gwetha thukuru wa kũnorera kĩheo kĩu makĩria, ta ũrĩa mwarimũ mũnene wa thukuru wa mathomo wa nyĩmbo na ũini nĩguo NIMPA augĩte kũrĩ na iheo nyingĩ mũno ikoretwo ikĩũrĩra thĩ. Ngĩrora thĩinĩ wa thĩ yothe nĩ ũkuona andũ arĩa aingĩ mahotete gũkorwo magĩka maũndũ ma bata nĩ andũ matũmagĩra taranda ciao. Mũndũ wĩna kĩheo ũngĩenda gũkĩendereithia nĩ wega umĩre kũrĩ professionals, tondũ rĩaumĩra kũrĩ professionals kĩheo kĩu gĩaku nĩ gũtuĩka ya gũkũrehera income, tondũ ta ithuĩ nĩ gĩtũrĩhaga through events, gigs. Andũ aingĩ magĩte kũgunĩka na taranda ciao nĩ ũndũ wa kũrega na kwaga gũcithomera makĩria, na ningĩ nĩ ũndũ wa ũnyihu wa thukuru cia gũthomithia mũingĩ njĩra cia kũrĩmĩra taranda gũkũ bũrũri-inĩ. Nilianza kuact nikiwa msichana mdogo sana. Venye nilikuwa primary school, sikuwa na act mbele ya watu, but nilikuwa na act kwa nyumba peke yangu mbele ya kioo. Kore mahinda andũ matatĩkaga ũhoro wa music kana music education seriously. Atĩ mũndũ nĩ agũthiĩ cukuru athomere ũhoro wa music, andũ monaga ũcio tarĩ wana rĩmwe. Na nĩ ũndũ wa mũtaratara mwerũ wa gĩthomo gĩa CBC, aciari nĩ morĩtio gũtaũkwo nĩ iheo cia ciana ciao na kwambĩrĩria gũcirera cirĩ o nini. Kama unataka kuact, usihesitate, usikalie talent. Pata shule ya kuact, jifunze kuact, practice. NIMPA nĩ hokaga ku make sure nĩ ahe mwana mũthingi mwega, nĩgetha kũmenya nĩ amũrũnga atĩ ona atuĩka celebrity ena morals na values iria cikũmũrũgamia hatarĩ kũingĩra maũndũ-inĩ matarĩ mega ta ndawa cia kũrebia na maũndũ ta mau. Mothe kenda wa bata nĩ gũkũrana kĩheo kĩrĩa wĩnakĩo, ũkĩnore, ũkĩongerere ũgĩ na ũcoke ũkĩrutithie wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.